Andũ nĩ marenda soft life na nĩ mataroneka ta matarenda kũnoga, nĩ ta kũrĩ na tũrĩa nĩme na nĩ tũgũkĩyũria atĩrĩrĩ, also nĩho ndũaga line tondũ rĩmwe wĩra nĩ mũndũ mothe nĩ maikaraga rĩmwe nĩ angĩ nĩ aikaraga angĩgoka na agaikara angĩkarathima wĩra wa moko maitũ, no oka nĩ okaga rĩmwe na agoka rĩmwe rĩaga. Anyway, tũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ nĩgetha tũkĩaranĩrie na Bishop ũmũthĩ. Good morning. Ũhoro waku? Mwega. Yes. Happy New Year. Ndĩraigua ũkĩrwo Happy New Year kuma mũrango-inĩ. Na tũgũthiĩ na mũtindo ũcio tondũ nĩ Machi, nĩ Machi cigana? Nĩ Machi 27. Ai, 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 ai. Ĩĩ, no tondũ tũgĩkuonete mwaka ũyũ rĩ. Nĩguo. Happy New Year. Happy New Year. Yes. Ĩĩ. Ũhana atĩa? Hana wega biũ. Nĩguo. Na family yakwa. Alright. Na kanitha. Nĩguo. Tũrĩega. Kiambu mũrĩega? Kiambu tũrĩega. Yes. Ĩĩ. Na no mũrahunjia Na Ngai. no tũrahunjia. Ĩĩ. Ĩĩ, twĩrĩgĩrĩire twĩna kĩrĩgĩro kĩnene. True, true. Nĩguo. All right. Yes. Amba ũmageithie. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria witũ. Ngai akũrathime mũno. Nĩ tondũ wa kwarahũka, ona nĩ tondũ mwathani nĩ atũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Ta ũrĩa no Cici auga, ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kũrĩa mũciĩ wa Kiambu. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa wĩra. Thengiũ na Ngai akũrathime. Oh yes. Na wĩra nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Yes. Na tondũ njũĩ nĩ tũiguaga andũ makiuga wĩra ti mwoneki, woneka woneka ũrutwo. Woneka ũrutwo. Na tũguo hihi twanjĩria wĩra nĩ kĩndũ biblical. Yes. Yes, nĩ ũndũ tũtiaigua nĩ gũikara tũciarwo tũikare o ũguo. No rĩmwe nĩ ũritũhaga. Bishop. No Cici. Yes. Wĩra rĩ. Yes. Gũtirĩ wĩra mũhũthũ. Gũtirĩ wĩra mũhũthũ. Ĩĩ, gũtirĩ wĩra mũhũthũ. Yes. Ĩĩ, ona ũrĩkũ. Ũngĩrwo nĩ mũndũ tondũ nĩ ndanagĩthikĩrĩria andũ matiganĩte, nĩ ũkũigua gũtirĩ wĩra mũhũthũ. Arĩa mararĩma mĩgũnda nĩ ũkũigua magĩkwĩra rĩu wĩra ũcio nĩ mũritũ. Arĩa mararuta mawĩra mawobici-inĩ, nĩo tũkiugaga ũhoro wa career people. Yes. Ũkũigua makiuga wĩra nĩ mũritũ. Kũu nĩ kũritũhaga. Arĩa marĩ iheo-inĩ, True. cia kũhunjia, a Wanderi, cia kũina na arĩa angĩ, na makĩhũthagĩra their gifts and talents. Ateng'eri to makĩhũthagĩra gifts and talents, footballers, andũ ta acio. Nĩ magũkwĩra nĩ kaũndũ gakoragwo keho Ta karitũ ateng'eri ndikwenda. Agũteng'era rekererwo. Hey, ũndũ ũcio magĩtrainagĩra kũndũ kwĩna heho biũ. Exactly. Rĩu handũ, rĩu harĩa hokaga rĩ, nĩ ithuĩ tuonaga o rĩrĩ. Magĩteng'era. Na magĩcurio rĩrĩ medals. Ũkona mũndũ nĩ ekĩrwo gold, ũkona rĩu andũ makona kau nĩ kaũndũ kahũthũ. Ithuĩ tuonaga rĩrĩ, tuonaga ithaa rĩmwe na nuthu kana mathaa merĩ marĩa mathiĩ na ũhoro wa marathon na maũndũ ta macio. No tũtionaga rĩrĩ mĩaka ĩrĩa yothe marutĩire wĩra kĩheo kĩu kĩao. Years and years. Years and years. Ũgakoraga andũ acio nĩ marutĩire wĩra kĩheo kĩu kĩao. Gũtirĩ mũndũ ũkĩraga na mũthenya ũmwe. Mũndũ ũcio acoke oke akũrĩ, they actually maguo nĩ kũrĩhwo ũguo marĩhagwo Ĩtiguo. because it's worth it. Yes. Ĩĩ. Rĩu gũtirĩ wĩra mũhũthũ, no Cici, harĩa nĩho tuma, hatirĩ, Wĩra hatirĩ, mũhũthũ. ĩĩ, na nĩ ngwĩciria mwĩrore witũ no akũnyitanĩra na ithuĩ, tũkiuga gũtirĩ wĩra mũhũthũ. True. Gũtirĩ wĩra mũhũthũ. Ũguo ũkoraga arĩa me mawabici-inĩ nĩ magũkwĩra wĩra nĩ ũthire ũritũhĩte. Arĩa mararĩma mĩgũnda, wĩra nĩ ũthire ũritũhĩte na njĩra nene mũno. Ũkoraga kũndũ, kwanza arĩa marutaga biacara nĩ magũkwĩra rĩu naguo wĩra rĩ nĩ ũritũhire mũno. Nĩ ũritũhire mũno maũndũ megiĩ biacara. Na maũndũ maingĩ maritũhaga nĩ tondũ rĩrĩ mawĩra mothe nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo competition. Ĩĩ, towe wika. Towe ũrenda wĩra ũcio, na towe wiki. Kũrĩ na andũ angĩ, na andũ nĩ makĩandire value mũno mĩtũrĩre-inĩ yao. Andũ nĩ magĩthomire, na andũ nĩ competition ciĩkuo, na healthy competition, na ingĩ nĩ Ingĩ nĩ unhealthy. ingĩ nĩ unhealthy, you know, or evil competition. True. No rĩu ũhoro ũrĩa wa ma wĩho nĩ atĩrĩrĩ, wĩra nĩ biblical na tuombirwo tũrute wĩra. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kana tũgĩka ũndũ productive. There's nĩ kwĩna productivity fulani. No nginya, no nginya, because wĩra ona waritũha, at the end of it, mũndũ akenagĩra rĩrĩ kĩrĩa wona. Kĩrĩa gĩoka mũtũrĩre-inĩ waku. True, true. Kĩu nĩkĩo mũndũ akenagĩrĩra. Tondũ ndũngĩkĩruta wĩra mũthenya mũgima, gũcoke gũkorwo hwaĩ-inĩ ndũrĩ na kĩndũ. Kĩnoga, mũndũ anogaga meciria nĩ gũkorwo rĩrĩ, wĩra ũrĩa araruta rĩ, ndũrĩ na umithio. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwethaga. Wĩra ũcio ndũrĩ na umithio. Umithio nĩ rĩrĩ, nĩ ndagũra gakuo, nĩ ndarĩa, na nĩ ndacoka ndaiga ciringi ingĩ ithano Cia rũciũ. cia kũndeithia mũthenya wa rũciũ. Hatarĩ ũndũ ũcio rĩ, Mũndũ nĩ anogaga meciria, mũndũ nĩ anogaga meciria. Exactly what you are telling people, it is very frustrating. Nona rĩu ta rĩmwe nĩ ndĩrathikagĩrĩria, nĩ ndĩrathikagĩrĩria, nĩ thikagĩrĩria andũ aingĩ ũkaigua me frustrated nĩ tondũ rĩrĩ mũico wa mawĩra mao rĩ hatirĩ na kĩndũ gĩtagwo. Ta rĩu reke ngũhe example. Ĩĩ na ithuĩ tũrokaga maobici, thirikari nĩ itũ na nĩtũmĩendete na nĩ tũkũmĩhe. Rĩu ũmenye gatagatĩ kwa kuma rĩrĩa mokire na thaa ici magoti nĩ kĩhĩri. Rĩu tiga maciaci macenjanĩtio maũndũ na itini. Rĩu ithuĩ magoti mahana kwĩna house ya Ngarebi, cana chief nĩ wacio, anga kwĩna arĩkũ angĩ. Rĩu rĩ mũcara ũrĩa waingĩrire naguo rĩ tiguo ũrainũkia Bishofu. It is very frustrating. Very frustrating. Mũno makĩria ingiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora thirikari nyingĩ thĩinĩ wa thĩinĩ wa thĩ ng'ima, thĩinĩ wa thĩ ng'ima, wĩra mũnene wa thirikari nĩ gwĩtia magoti. Hatirĩ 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 wĩra ũngĩ. Hatirĩ magic. Na andũ othe makwendwo mekĩre meciria maya. Yes. Thirikari no nginya ĩgetie igoti wetha kwĩ mawĩra kana gũtirĩ. Number 2, thirikari kĩrĩa ĩbataire gũtwĩkĩra, it is to give us, you know, an environment ya kũruta wĩra na gũtherema. Nona ĩ nigetha ithuĩ na ithuĩ hakiri citũ ikehera rĩrĩ noses atĩ either okorwo nĩ ithomo iria tũrathoma, okorwo nĩ cukuru iria tũracoka, tũracoka nigetha twandĩkwo mawĩra. No ingĩciria atĩrĩrĩ, meciria maitũ mabataire gũkorwo marĩ rĩrĩ the other way. The other way is atĩ ithuĩ tũrathoma nigetha tũkanjĩrĩria mawĩra maitũ, to create, to exactly, tũmbe kĩndũ. Exactly. Na hau niho ni wa mbere ingĩamba thirikari ĩno ĩho na ĩrĩa yarĩ ho, icio ibuatanĩte ũguo, rĩrĩa ciratũcenjeirie njĩra itũ ya gĩthomo, njĩra itũ ya gĩthomo, hau rĩ hena raiti nene mũno. Ndũĩ rĩmwe nĩ wega no cizi weka wega ũkerwo nĩ weka wega. Thirikari ĩrĩa yarĩ ho neno yatũcenjeria ũhoro wa gĩthomo nĩgetha rĩrĩ gĩkĩ gĩkuo gĩa CBC gĩa ciana citũ rĩ, mwana nĩ arĩ na a lot of kĩrĩa time ya rĩrĩ ya maũndũ metagwo creativity, nĩ akũhota kwĩrutĩra maũndũ, nĩ akwĩĩkĩra maũndũ make. Nona tene ndonaga hihi maybe tũgĩthoma ũguo rĩ, indo ta ture ture ici iragũrwo ũmũthĩ China ikarehwo, ithuĩ twacithondekaga na mĩkebe ya kĩimbo. Na buraithi ũkarenga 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 mũkebe ũkaũgonya ũguo ũkahũra ribeti mwena ũyũ ũkahũra ribeti mwena ũyũ ĩgatuĩka tire. You get it? Nigetha rĩrĩ tũtige gũthoma nigetha twandĩkwo nĩ thirikari mawĩra, nigetha tũtige rĩrĩ bunjo cia rĩrĩ nĩ ndĩkĩtie ndĩrekire. Mũndũ arokire kuma Samburu, mũthe mũthuri kuma kũrĩa kaunti ya Samburu akĩkorwo mũtũrĩre-inĩ wakwa 67 rĩu rĩ atĩrĩrĩ, ĩkorwo mũndũ ũyũ akorire gĩthomo kĩrĩa gĩkuo thaa ici, reke ngwĩre ngenaga mũno ngĩigua gũkũ mũgĩtangathĩra andũ nĩma atĩ mũndũ onokorwo nĩ athire na grade ĩno ĩno ĩtagwo enderea i enderea ĩno ĩtagwo enderea rĩ, onokorwo nĩ agĩire rĩ ĩyo rĩ, reke ngwĩre mũtũrĩre ndũngĩnjagwo na hau. Mũtũrĩre ũngĩnjagwo na rĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩkũ angĩhota gwĩka mũtũrĩre-inĩ, tondũ ithuĩ tũtirathimĩirwo gĩthomo. To nginya ngĩe na masters. Niĩ nyonaga hingo ciothe tũrerwo atĩ no tũhũrĩrĩrio gĩthomo ũhũrĩrĩrio. Ithuothe tũtingĩhota gũthoma kũrĩa angĩ ndoro, tũgũtũra tũcokagĩra hau, mũgũtũra mũtũcokerithagia hau, gũtirĩ kĩndũ tũranyita. Andũ nĩ macokeraga biũ. Mũndũ agĩcokera nginya ũkagĩra nderu kĩrĩa na mbuĩ kĩrĩa primary primary ũkonaga mũndũ ũcio ena tũnyamũ twa white na ũkari na reke ngwĩre utiga gũtũthekerera ithuĩ twaremereirwo tondũ I have ndanaigua ndiracemanirie na no nĩ njũĩ he andũ macokagĩra biũ. Wa mbere nĩ kwaga mbeca na wa kerĩ rĩu nĩ kũgwa. Reke ngwĩre ona mbeca itiakorwo tene mũno tene rĩ tene ti ta rĩu andũ nĩ moĩ kwĩyaria. Ta nĩ ũgathikĩrĩria andũ arĩa mahikanirie hau kabere no cizi. Iya mahikanagia atĩa? Gũtirĩ mũndũ atĩ watwaraga atĩ ndawa rĩ ũguo mwĩciragia. Ũthiaga atĩa? Ĩ gũthiĩ kwĩyarĩrĩria kũrĩ ithe wa mũirĩtu na kũmwĩra nĩ ũrona nĩ nyumirie rwara maũndũ makwa niĩ ndĩ rĩu nĩ ndĩrenda mũirĩtu ũyũ waku. Agatũma athuri moĩ kwaria. Tene maũndũ mekagwo na kwaria. Nĩkĩo twaheirwo rũrĩmĩ. Haya. No nĩ ũgagĩcoka ũtware rũracio thutha. Ona ũmũthĩ mũndũ wothe ũrathikĩrĩria Nĩ njũĩ kiugo kiugĩte atĩrĩrĩ, money answers all things. Oh, Atĩ yes, mbeca all so, yes. No reke ngwĩre, money is not everything. It, yeah. It is not everything. Twĩna kanua ga kwĩyarĩrĩria. Tene rĩ, gĩthomo mũndũ wonaga baba wanyu aumĩra na kamũkwanjũ, agathiĩ agakora bodi ya cukuru, akamera nĩ mũramenya gwakwa ũrĩa gũikaire, njĩtĩkĩriai mwana athome. Athome. Andũ aingĩ macokagĩra nĩ kũgũa. Ti mbeca. Ĩĩ, nĩ kwĩrwo athiĩ cukuru nginya rĩu mũciari nake agoka cukuru akaria na arimũ. Ũyũ ndĩrakiria. Agakĩaria na mwarimũ, akamwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wakwa to nĩ mũrona ndanyitaga rĩ, handũ ha kũrĩre gũkũ, thongithiai, thongithiai. Nĩkĩ athiĩ? Thongithiai, rekei athiĩ athongithĩtio, agathiĩ athongithĩtio, athiĩ athongithĩtio. No ũkoraga andũ acio mũtũrĩre-inĩ nĩ maumĩrire, tondũ ithuothe tũtikĩrathimĩirwo handũ hamwe. No rĩu rĩ, ũru wa ũrĩa wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ, no cizi nĩ andũ gũthoma tũke mũtwandĩke mawĩra. Atĩ ndĩreka masters, thirikari ĩhe Na wĩra. nĩ tũgũikaraga tũngĩkaima hau, tondũ tarĩu nĩ Na nĩ ndĩrona ũrona ũrĩa ebutanire. Ehe, aya no tũthiĩ. Mabuta hakinya cione rĩu ithuĩ ndiũĩ twĩha ithuĩ takwĩrĩirie ya mbunge rĩ, ndiũĩ tũrĩ aũ. Ta njĩra. Rĩu na nĩ ndĩrona nginya ta rĩu rĩ, na na no njugire nĩ kũrĩ na mũndũ wothe agĩetha wĩra nĩ gũkoragwo akoragwo agĩetha wagĩrĩru. Tondũ nginya hena andũ aingĩ mũno marathiĩ mabũrũri ma nanja, nĩ kũrĩ na njĩra njega, of course kwĩna internet thikũ ici, no hena andũ mao marahĩngĩcwo na njĩra nene mũno makĩria. Ngũroraga video ya mũthenya wa mũthĩ, of course nĩ njũĩ nĩ tũkĩmĩonete, hena mũndũ ũnyitĩtwo and all that, na ndarora through the comments rĩ, he mũndũ ũkũragia atĩrĩrĩ, wĩna 200,000 rĩ, Ũkĩanjĩrĩirie biacara Kenya? That's the thing. Onokorwo ndikuonete hau rĩ. Na ngataũkwo, but again, meciria maitũ nĩ matiganĩte. Mũndũ akoya ngiri na tokorwo oya ĩrũni nigetha wathiĩ rĩ, ũgeka atĩa, ũkahota gwĩka atĩa kũrĩha? Rĩu worwo nĩ wĩra na worwo nĩ na watigwo na thirĩ. Ngwĩciria no cizie ta rĩu wagweta ũguo, kĩrĩa kĩaingĩrire thĩinĩ wa society itũ and in our community nĩ andũ makwenda gũtĩkĩra andũ arĩa angĩ advantage. Nĩ gũtĩkĩra andũ arĩa angĩ advantage, kana acio maratĩkĩrwo advantage matireka matire matirĩ na Nĩ nwamenya kĩrĩa andũ aingĩ mabataire gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ ũkũhota kuoya mbeca ta icio rĩ, ũgethe wĩra bũrũri wa nanja, oya mbeca Kana ta ũrĩhe icio. ũrĩhe mũndũ. Njiguaga mũgĩtũtangathĩra rĩrĩ ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa tũkothi tũnini True, tũrĩa true. tũtũmaga Ciĩkuo. mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, tũrĩa self sustainability. Skills, yes. Nĩwanyita ĩ atĩ ũgakoraga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ eruta ũhoro wa ndwara ici mwĩtaga nga cosmetology, tũkothi tũnini, atĩ mũndũ akumĩra hau na iburi no kona mũndũ ũcio kana agũtinda na mbagi Ona home at the end, visits, at the end of the day akainũkia Ena mbeca kĩndũ ciake. gĩake. No ndũngĩoya mbeca icio. Ndĩraiguire mũndũ mwaria na ngwĩciria mũirĩtu ũcio nĩ araririe wega, araugire atĩrĩrĩ, ithuĩ mwĩ Kenya, ithuĩ twĩ gũkũ Kenya na wĩ Kenya na nĩ ũrona ciringi yaku ĩmwe, ĩtĩkĩre ĩyo ĩmwe nĩ ndathime nĩ Ngai gũkĩra ĩrĩa ũrerirwo na kũrĩa nja. Ũtarĩ ũrona. Tondũ reke ngwĩre, ta rĩu andũ aingĩ mathiaga mabũrũri macio ma na nja, and sorry to say Arab nations or countries. Mokaga na nĩ macokaga kũrĩ ithuĩ makanitha-inĩ marĩa athũku mũtwe. Oye. Mũndũ aracoka na depression na mũndũ athire mũndũ mwega. Mbia nĩ wagĩcoka nacio? Hatirĩ. Oh. Hatirĩ nginya Ũcoka mbeca kĩrai? icio wacoka ũguo. Rĩu ona ũngĩcoka na mbeca na wĩ mũrwaru mũtwe rĩ, True. Ona kaba ũcoke ũtarĩ rwara uge nĩ maragũkonyire rwara ĩ, no ũngĩcoka wĩ mũrwaru mũtwe rĩ, ona wĩ na Ũgũcoka mbeca rĩ, wanjie atĩa? ũgahora ũkahota kũhũrithania mbeca ciaku atĩa? Na mbeca ihũrithanagio na akiri. Ũgacoka wĩke atĩa rĩu rĩ? Haha andũ aitũ no nginya marore mawĩra nĩ mega, no nĩ wega ningĩ kũrora atĩrĩrĩ, nginya ona rĩrĩ nĩ kũrathiĩ kũrutĩra wĩra ũcio, nĩ kũrathiĩ kũrutĩra wĩra ũcio. Due diligence. No nginya mũndũ ũbacĩrĩre mũno, ũrore mũno na ndũgetĩkĩre kũneana. Ta rĩu ndoririe oro ũguo, nĩwona ũguo ndĩramakire mũno nĩ kuona ũndũ ũcio weyumĩria. Ndoririe rĩmwe ũguo o arĩa ũrĩa tũgĩthiaga ibanda ũguo kanitha-inĩ, ngĩũria nũ ũtete mbeca. Ũmwe akĩnjĩra hau ndateire mbeca ngĩtwarwo na nja 150,000, ũngĩ hau 80, tũgĩtara andũ atatũ cigĩũka 500,000 ma kĩndũ. Andũ atatũ tu 500,000, half a million, andũ atatũ peke yake hau ona ndĩ mũtunye merĩ. You cannot believe it, you cannot believe it, you cannot believe it. It's But sad. ũrĩa gwekire nĩ rĩrĩ, nĩ kwagĩire maheni maingĩ mũno. Na maheni maya nĩ magũtĩkĩra andũ advantage. May God help us. Wow. Twakĩamba mũthingi witũ mũthenya wa mũthĩ na nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa ndeto tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wĩra wa moko maitũ na Ngai kũrathima wĩra wa moko maitũ. Na nĩtũgũka hau tondũ Bishop he ũndũ agweta atĩ Ngai nĩarathimaga ciringi ya mũndũ, no nĩtũgũka hau na tũkĩmenya hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩgirĩrĩria gũkorwo ũgĩtherema kana gũkorwo ũkĩona maumithio kana matunda ma wĩra wa moko maku. Na wala thĩinĩ wa *317 hash nĩ gũkũnengeria kĩmanjĩka nĩ gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 ũcagũra between box number 1 to box number 6 na ũgakorwo ũrĩ mũhotani wa nginya ciringi 1500. *317 hash 70 to 1000 Kenyan shillings, choosing between box number 1 to box number 6 na gathandũkũ karĩa gothe ũgũthura ũgakorwo wĩ mũhotani wa mbeca icio o tũgĩgĩthiaga na mbere. No tũranjugire nĩ kũrĩ job na nĩ kũrĩ work, no nĩ tũguo nĩ ũkorwo twĩ productive tondũ na Ngai akĩũmba rĩ, I can even imagine kũmba thĩ ti ũndũ mũhũthũ. Ti ũndũ mũhũthũ. Nĩkĩo tugire gũtirĩ haha atĩ mũndũ akuga atĩ niĩ ndĩrenda niĩ korwo nĩ niĩ ndutaga wĩra ta Nosizi niĩ ingĩkenaga mũno. Ĩ tondũ niĩ nĩ nyonaga ndararitũhĩrwo. Rĩu rĩ niwaambie ama niwache? Gũtirĩ wĩra mũhũthũ. Ũguo wauga nĩ ma Nosizi. You tell me, Ngai ũrĩa watũmbire we oire ikinya akĩũmba thĩ. Akĩũmba thĩ. Yarĩ void, yarĩ ndarĩ ona na ndĩarĩ kĩndũ ona kĩ, akĩmĩũmba na thikũ 6 na no ciatwete cia kũruta wĩra. Thikũ 6. Na nĩ tũguo nĩ kũhurũka. Ya 7 ti ya ũkĩhurũka. Nĩ ũngĩaga kũhurũka thikũ ya 7 kana mũthenya ũmwe. Nĩ hingo ĩmwe ũgagwĩtia mwĩrĩ waku nĩ ũgagwĩtia kũhurũka. True. Ũguo nĩ wega kũhurũka. Reke tũcoke rĩrĩ atĩ Ngai nĩ ombire akĩruta wĩra thikũ 7. I mean thikũ 8. Thikũ 6 sorry. Thikũ 6 ya 7 akĩhurũka. Thikũ ici 6 aruta wĩra rĩ, ithuĩ na ithuĩ nĩ twagĩrĩire kwĩruta nake angĩkorwo nĩwe tũrũmagĩrĩra. Rekei tũrute wĩra. Mũndũ nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, wĩra ũcio rĩ ũkuma kũ? Reke ngwĩre, wĩra ũkoragwo harĩ kĩndũ Ngai atwĩkĩrire atũmba. Wĩra ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Okay. He kĩndũ Ngai atwĩkĩrire atũmba ũguo. Wĩra ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Thĩinĩ wa mũndũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kuga kũrĩ ũndũ mwerũ we ũngiuma naguo ũtakoragwo na Nosizi. Kana ũngĩ improve. Ĩĩ, thĩinĩ waku. We are creators. That is it. No wĩthondekere kamwanya. Andũ aingĩ niĩ nĩ ndĩrona thikũ ici na Ngai atũiguĩre tha. Tũrauga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ndĩrona opportunity. Create that opportunity yourself. Create that opportunity yourself. But it's not easy. It is not easy. No ũrĩa wauga kũmba thĩ rĩ na igũrũ rĩ, was it an easy job? Atĩ andũ mauge atĩrĩrĩ, atĩ rĩu tũkwenda o maũndũ marĩa nĩ ndĩranyita harĩa tũroka nĩ tondũ twĩna rika rĩho na Ngai atũteithie. Rika rĩho rĩrenda rĩrĩ mawĩra mau very soft na marĩa metagwo white collar jobs, atĩ macio nĩmo mawĩra marĩa mekuo. And let me tell you the truth. Let me tell you, okorwo kũrĩ andũ marathondeka mbeca, okorwo kũrĩ andũ marathondeka mbeca, na mũndũ wothe waingĩrire polytechnic agĩthiĩ agĩthomera manual jobs, these manual jobs, mĩako, plumbing, those things, let me tell you, nĩ marathondeka mbeca na njĩra ĩtarĩ, yani ũrakora mũndũ ũcio arakwĩra atĩ niĩ ngĩaka gũkũ rĩ nĩ ndĩyakĩire nyũmba yakwa, ngĩka 1 2 3, ndingĩikara thĩ tondũ nĩ ndathomire na ga CV gakwa kaigana ũguo gakwĩyerethera hakiri ũrĩa ciakwa na mũtũrĩre ũhana, njikare thĩ nyũmba njetereire atĩ kũrĩ hingo ngetirwo wĩra. Gũtirĩ hingo ngetirwo wĩra. Na gĩthomo nĩ kĩega tondũ mũndũ angĩona kanya kau nĩ athome. That is it. Because ona mũndũ angĩhota, kĩngĩoneka, ũngĩona mũciari ũkũrĩhĩra, you do it. Na ndũgathome wandĩkwo wĩra, nĩ ũthome wanjĩrĩrie wĩra. Nĩgetha wandĩke andũ arĩa angĩ. Andũ aingĩ metereire mena CV ĩhana ũguo metereire mawĩra. Mabataire gũkorwo mandĩkĩte andũ 2, 10, andũ 5. Tondũ acio nĩ andũ ogĩ mũno. Mabataire gũkorwo already manjĩrĩirie maũndũ mao. Maũndũ mao. No rĩu kũngĩaga ũguo rĩ, ithuothe Nosizi tũriugaga kwĩna thĩna. No uma nĩ atĩ mũndũ nĩ akwendwo arore nĩkĩ tũreka na moko maitũ. Harĩ kaũndũ kamwe harĩ kamũhari kamwe ingĩenda twĩcirie ũhoro wako. Kandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 8 kwanjĩrĩria mũhari wa 7. Kaugĩte atĩrĩrĩ, onakĩo kĩambĩrĩria gĩaku angĩkorwo kĩarĩ kĩhinyaru rĩ, mũico waku nĩ ũgatuĩka wa gũtherema mũno. Nĩ andũ aigana mũthenya wa ũmũthĩ mangĩenda kwanjĩrĩria na kĩambĩrĩria kĩhinyaru? Kĩhinyaru nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndanjĩrĩria itarĩ na hinya. Tũnginya nyanjĩrĩrie supermarket. Kĩmocu rĩu ũguo ũrauga. Tũnginya nyanjĩrĩrie supermarket. Tũnginya nyanjĩrĩrie hau ndĩrona andũ arĩa angĩ magĩcaina. You know, andũ aingĩ mathikagĩrĩria andũ makĩaria maũndũ maka tigana nao nĩ tondũ mena mbeca. Mũndũ abataire kwĩyũria mũndũ ũcio anjĩrĩirie ha? Mũndũ ũcio anjĩrĩirie ha? Tondu kiugo kia Ngai nĩ kĩrauga ona angĩkorwo nĩ ibuku rĩa Ayubu 8 mwari wa 7 ona angĩkorwo kĩambĩrĩria kĩanyu kĩarĩ kĩhinyaru rĩ mũico wakĩo rĩ nĩ ũgatuĩka wa gũtherema mũno mũico wakĩo ũgatuĩka wa gũtherema mũno ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũguo twĩna ihinda rĩa kũgĩa na rĩrĩ kĩambĩrĩria kĩhinyaru kĩambĩrĩria kĩhinyaru na kĩritũ mũno kĩmocu ũguo wauga nĩgetha twambatĩre kahora kahora na reke ngwĩre success and failure is predictable. No urore mundu guo ne muthomu umenye uyu akubirwo rucini. These things are predictable. How? Ugukiona attitude ya mundu. Ugukiona attitude ya mundu. Aratinda akirwo kire na ni mundu mugima. Uretwo no ukire. Na wi mundu mugima. Ati hihi ni uramenya ni ugucererwo ni wira. How? How? Success and failure are predictable. These are things that na niho ngwenda tukere ni kuri wira yes na ni kuri principles iria iteithagiriria mundu. Ona we munini gutigira ati wira ucio ni warumia utanona ungi ni tuna principles kana ni taithiete uria kuri ni atiriri ni attitude ya mundu neo nio andu aingi mabataire mawakire ka mundu ni haria wothe wandikwo wira no nginya uhamenyerere na njira nene muno. Mundu andikwo wira wa wabici o yothe angĩkorwo wandikwo wira wa wabici wira ucio umenye no uhe gitio tondu kuhe gitio niwe wehe gitio. Mundu umwe wanjĩrire atĩrĩrĩ andĩkirwo nĩ mũhĩndĩ na andĩkĩtwo storeman storekeeper rũcinĩ rĩ akĩra mũhĩndĩ nĩ arĩendaga kwamba kũroka kĩndũ 6 gũthiĩ kũ kũhingũra wĩra. Oh, okay. No mũhĩndĩ amwĩra hĩ tũhingũraga thaa 2:30 thaa 3 akĩra mũhĩndĩ no nyende niĩ kwamba kũingĩra gai ngabanga maũndũ makwa akaingĩra ĩyo thito ĩkabangwo ikibanguragwo akamihura akamithambia for one good year. Muhindi ucio akirora mundu ucio akirigwo ni uhoro wake he muhindi akirora akiona hi mundu no ndimutue supervisor akimutua supervisor akiona na mutua supervisor we mutua supervisor ri akianjĩrĩria kumuria kana no kage 11:30 riu nigetha agoka akabanga mawira duties iria ciothe o mundu handu hake. 2 years ai mwende akiona mundu uyu indi mutue manager mundu ucio uma storekeeper oka ni tondu wa kumenyerera wira wake. No riu ri muthenya wa muthi mundu ni andikwo wira urenda gutinda ukiandikirwo marua ma warning ni tondu ni uremirwo ni kuingira wira ihinda riria riagiriire nwanyita ni tondu riri urakomire thaa 6 ukionera ngandũ TV-inĩ riu ni uremirwo ni gukira you know things maundu maria urakora mundu ni arerwo we inuka we thie we ni twaremwo ni kuhotana nawe tondu andu ni mararega kuhe riri wira wao gitio wi munini kana wi munene ucio ndakwira ri ambatirire akiambatira nginya agituika manager. Ni mutungatiri witu ni mutungatiri murata wakwa agituika manager no atuika manager ni tondu wake atuika manager ni tondu wa riri kawira karia heirwo kanini ni akarorire muno na akamenyera kuri andu nginya reke ngwire no cici ti kwandikwo mandikitwo na we utandikitwo ri wira uyu wiyandikite wa biashara ri ta utiri ni uhete gitio kuri angi nyonaga kuri hingo no cici ndoka guku kwanyu kuhunjia thaa 8 I mean thaa 9 cia utuku thaa 9 cia utuku twarehanaga na andu a kuria githunguri magiuka marigiti na angĩ magiuka kurehe iria mundu ucio agukirite thaa cigana nigetha ebange guka ni aramenyerera wira wake wa kwendia mboga ni aramenyerera wira wake wa kwendia tukuo ni aramenyerera wira wake wa kwendia iria riu no tuone tarĩ na thamana no muico wario mundu ucio ni agatherema muno tondu mundu ucio ri thiini wake uria eikirite he kindu na githungu metaga diligent na gikuyu metaga kio kaundu karia watua gwika Biblia yugite do it with all your heart, with all your strength, with all your mind. Diligent mundu wikio na gutuikaga mugikuyu augire mundu wikio ri mwana wikio ri ndagaga muthambia uguo ri no ngorwo nakio nginya mundu ugeje ai no nyende gu support na ciringi no nyende gugwikira 1 2 3 nona no riu ri tutingitura twetagirira hingo ciothe ati mawira na ni mawira maria matari kuo ni twithondekerei mawira maitu njiguaga reke ngwire bũrũri ũmwe thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ warĩ mũthĩni mũno ĩyo nĩ Korea warĩ mũthĩni mũno Korea andũ makĩanjia gũthomithio rĩrĩ ũhoro wa hakiri hakiri cia mũndũ ũrĩa ciũmbĩtwo na mĩtaratara na mĩthiĩre na mĩkĩre ya maũndũ Nwanyita na makianjia kwirwo atiriri onokorwo bururi witu ni unyititwo ni maruni maingi no tunyitane ithuĩ ataraia tuhote kwirihira maruni macio twike maundu umuthi uyu bururi ucio uri mbere muno nginya gutukira na njira nene muno no andu mambire guthomithio riri uhoro wa hakiri meciria mao riu ngugaga atiriri e kaundu getagwo kio kiugo kia Ngai kiugite atiriri ati angikorwo ni ukuona mundu wi kio ri ni arirugamaga mbere ya muthamaki no igakiuga atiriri mundu ucio ndarirugamaga mbere ya tumundu twa twa buri niguo Biblia yugite na ndikuga hau njiguaga ta irenda kuruma na Bible no niyo yugite ati mundu ucio ndaritwaranaga na tumundu twa buri tumundu twa tu arirugamaga mbere ya muthamaki ucio ni a diligent person mundu ugukirira maundu make thaa 8 cia utuku mundu ugukirira maundu make thaa 9 cia utuku mundu utaramainda ati no ekire gambuti wikire gambuti ithuĩ tukiunjĩria andũ kũrĩa rĩ Kiambu rĩ na kũrĩa kũngĩ njĩtĩtwo rĩ ta rĩu ndirathiĩ Gĩthũrai 45 mũcemanio wa tent njĩraga andũ atĩrĩrĩ we tiga angĩkorwo ndwĩtĩtwo ta Nosizi gwĩkĩra ũguo Nosizi etĩtwo mĩkanye ĩkĩra gambuti ĩkĩra gambuti ũrute wĩra wĩkĩre gambuti anjia gũthera rĩrĩ Saturday hwaĩ-inĩ hingo ĩyo Saturday anjia gũthera weekend hingo ĩno ĩngĩ rĩ wĩnyue aburoni winyue aburoni muthuri ri na mundu rume ri ni kununga kiria thithino ithuĩ he ndathire na hangirwo ati nyenderio maraci ngiuria make muthuri ni kununga muthuri ni kununga thithino ni atiriri urutite wira anjia guthera riri anjia guthera muthenya wa urabatarania muthenya uria urabatarania okorwo ni Friday okorwo ni Saturday okorwo ni Sunday hingo ĩyo ri njuĩrĩ ici mwĩkĩraga nji gwĩkĩra no hingo ĩno ĩngĩ fanya kazi mikundike uguo fanya kazi na ndukanetikire kwanza atumia ingi na niho urona ni turareherwo thina ni micii okay ehe twareherwo thina ni micii tondu wa kurathi atiriri no cizi na kuria gwitu Kiambu na guku kwa Ndugucia guku kwanyu Nairobi ni kwega kurathi kindara Kiambu ikio ndiratega matu kurathi atiriri andu aingi uraigua thiini wa bururi ri ati muthuri ni orire mutumia ni orire nwi ni tondu wake ni tondu wakwa ni tondu wa mawira ugakoraga atiriri muthuri arenda atinde mucii mutumia niwe uthire wira toko ndarakiona ndari na wira wa guthi muthuri reke ngwire gutiri wira wagaga ona wira wa gwikira andu mbathi ni wira ndukanahendio ni mundu ucio mwanake urona akiringa mbathi uguo ndainukaga atari ni ekuinukia kanyamu ta riu kuri handu ngeragira uguo ngone yai ni makinjui yai yai bishop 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 riu ri anake acio ri ni makinjui no nginya ndaikũrũkia ngari gĩcicio ngũre cai tondũ nĩ maumire nyũmba ndũngĩtindaga nyũmba wĩ mũthuri mũtumia akauma agathiĩ ndaiguire rĩmwe tũgĩthomithio nĩ ndagĩtarĩ mũrata wakwa ũyũ wĩtagwo JJ akiuga atĩrĩrĩ bishop akiuga atĩrĩrĩ watho namba ĩmwe mũtumia ndakanagũtige ũrĩrĩ rule number 1 rule number 1 mũgũthanage nake ũcio nĩ JJ tinie mũtumia mutumia ndagana gutige uriri athie wira we utiguo uri uriri no utwire atiriri no wahikire na no wahikanirie haha ucio ni undu tubataire ni kwikira number 2 na sisi utanoria kiuria number 2 atumia ni matige gwitwo housewife mutumia ni arege mutumia wothe kwanza mutumia wothe uthikiriirie ndamuthaira na gitio watutandukira nguo ciothe uguo ciothe regai gwitwo housewife yeah we wombirwo wi muteithiriria no urute wira no ngienda kumenya muturire waku hari uri kuri andu thiini wa thino mari ogi muno ta mundu witagwo Solomon gutiri mundu ungi wanaohiga kumukira thiini wa ibuku ria ritagwo ria thimo kana Proverbs 31 kwanjiriria kamuhari ga 10 muturire wa atumia othe hau niguo wandikitwo ati mutumia ni ariumagaraga agathie mabũrũri ma nanja akaruta biacara na rĩu mutumia ni ariumagaraga akona kamũgũnda akagũra mutumia ni ariũkĩraga tene ndugetĩke niguo kiugo tinie tinie kwanza Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ mutumia ni arĩgũragĩra ciana ciake burana tiga kũrera kũgũrĩra burana cia rendi na mutumia ni arĩheithagia mũthuri wake gĩtĩo kũrĩa thoko-inĩ ũguo mutumia no nginya arĩthiĩ thoko Hey, regai gwitwo nikio family citu irathukana na ndirarega riu bishop of course twabundithirie atiriri ati riu ndakuhikia ta riu ndikihikitie nyina wa Maureen Reverend Dani ndamuhikia ati gakuo wothe arekira ni nie ngurire gutiri kiu ta kiu ndukanene kino sisi etha kaundu ngika ona ngikono tondu riu ri hena atumia ma prefer Kwamba kũrera ciana angĩkorwo no mũciĩ ĩka kaũndũ kangĩkũrehera mbeca ũrĩ o mũciĩ ũcio. Endia matumbĩ wendia ture inya mũthenya ũcio rĩ wĩna cekeri. No mũthĩ ũyũ rĩ no wage kwendia matumbĩ ndĩrona mitandao-inĩ no rĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mareka. Na makarehera ciringi ĩmwe magakũgũrĩra karatũ no kũngĩkorwo mũthuri nĩwe ũkire agũra karatũ ka mũkanya muthuri ni oretia ni oretia sadaka nginya muhothi ni twaheagwo muthuri ni oretia nguo ciothe cia iguru na cia thiini muthuri ni oretia ndirenda gukwira no ariura muthuri ni akura ndirenda gukwira o rucini no ariura ambe athie kuria ataretio na ihenya. Are you serious? Ndirakwira uguo no ariura. But you should provide. Arũme kiugo niguo provide. Ndungihota kurithia mundu mugima miaka yothe. Okay. Miaka yothe ndirarega uhoro wa provision. Ati uhoro wa provision he mwena he riri ona mundu ndakihumukagio. Muthuri athomore. No anyita i. Ndonaga mundu akiuga atiriri. Muthuri wa thiku ici ndirathomora. Alafu ona no ne andu makirega kuhikania. Ona mundu agikirwo guo nie na kuratuikire njitagio maundu mothe na ciana no ni mwagirire gwitio bico ni twagirire. Yes. That is the truth. Yes. Ona twagirire gwitio to twina hakiri ni twagirire ku provide. Exactly. You get it? To nginya twitio no kungituika cumbi. Oh yeah. Kungituika kaundu kanini kaundu karia we ungikira ndungienjithia mwana. Imagine. Reke ngwire reke nguhe karugano na gaka gaguteithia muthikiriria witu na njira nene mwiroreri witu. Ni urona haha ri tukihikania na muhunjia ri nyina wa Morithi ri Reverend ri Ani ri tukihikania nake ri niwe warutaga wira. Oh ehe. Nie ri ndaikarite oro uguo ndiri ni nako maundu makwa riu ni makinyire muico. Ngikinya handu ngirora mundu ni urangurira nguo. Aja ni akuguragira. Ii ciothe. Biru ya ngani yathirire. Ii cia iguru na cia thiini ciothe ni urangurira. Ngikira ngiona mundu ni urathi Nairobi oka na mutu. Mundu uyu gatawa gathiro maguta ni urekira. Mundu uyu ni urariha thitima. Mundu uyu ni urariha nyumba. Ngiona nie ni kuhika ndahikire. Na ngiona ndiri kuri authority itari naguo. Ngimenya reke ngimwira muthenya umwe. Ndirenda kuiga kibanda kia mboga haria woka na mutu ngoka na mboga. Ndirenda kwirutira gwika maundu ta mundu rume ta mundu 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 Ngai arathimite na moko wanyita tondu riu ri ndatinda ndorete muhothi ri hingo iyo ri kanitha iraruta nga ciringi igana iraruta ciringi ona ni ubataire gukorwo ukimi support na ona aria mokite ona ri maroria nungi ma support. Riu tugithi tugitwaranite uguo ngianjia kuhinguka nginya ngithi ngikora muhunjia murata wakwa ngimwira riu tondu ndirona maundu ni mareire thina ri ndunengere kanyumba gaka kamwe na ndukandihie to ni tunyumba twa gukomborithia. Akinjira gakona ni ngukurengera murango i wanjagie kwendia maguta ma tawa na cuba nigetha gwakwa kurio nigetha riri athi mutumia wakwa athi oka na muturi na nie ngoka na itunda. Na thiĩ no rĩu rĩ ta njĩra nĩwe ndarora maũndũ mothe tucoke tũgĩe ciana hau anjĩrĩrie gũthomithia nĩwe ũrathomithia. Ndĩrenda gũkwĩra andũ nĩ marute mawĩra na mũndũ ndakarore wĩra atĩ uge atĩ rĩu ũyũ niĩ nĩwamenya rĩu ngĩikarĩte gũkũ ndathomire ndirĩ wĩra mũtumia wakwa nĩwe umagaraga nĩwe ũkaga na 10 umagara mumagari ri ni wa njũa igĩrĩ ndimenyaga njũa nĩ ndũĩ no niĩ nĩguo njiguaga nĩ arĩ mĩgariũrĩre ũma nĩ atĩrĩrĩ nĩ arĩ mĩgariũrĩre ũkumagara ũthiĩ ũkore mũndũ na kũu akũhe rĩciria maũndũ maku manjie kũhingũka kana akwĩre atĩrĩrĩ ine roka haha ĩ ngũhe kawĩra. No sizi itingĩgũkora nyũmba. Ngai arathimaga wĩra wa mũndũ wĩra wa moko maku na reke ngwĩre ndangĩkũrathima niĩ ndĩagĩre. Atĩ rĩu we nĩ ũraruta wĩra mũno wĩra wakwa niĩ nĩ kũrĩra wĩra waku hati Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ ndũngĩthithina niĩ ndĩagĩre thithino yaku atĩ ine atĩ tondũ nĩ ũrenda rĩrĩ mũtumia etwo rĩrĩ housewife rĩu ona ti housewife kana house husband. House husband atĩ rĩu we nĩ ũratigĩrwo mwana niĩ ta ndingĩhota gũtigĩrwo mwana nĩkĩ? Ĩ nĩ tumania ithuerĩ mwana tũbange ũrĩa egwĩka atĩ. Ndũkũrora mwana arĩ wa mũthenya ũmwe. Ĩ mwana nĩ witũ ithuothe. Ĩ no korwo nĩ tũraumagara rĩ, nĩ tumagara ithuĩ, nĩ tume nyũmba nĩ tũmĩtige, tũcoke hwainĩ tũrĩ anogu, mũndũ acoke mũnogu. Tumenye kũrĩa mwana egũtigwo. Tumenye kũrĩa mwana egũtigwo. No no na niĩ ndingiuma ngathiaga kũrũra atĩ ngoka ngaria mũgate ũrĩa ũgũrirwo hau nĩ mũtumia wakwa atĩ gũtirĩ mawĩra. Nĩkĩ ndĩrageria kuga? Nĩkĩ ndĩrageria gwĩkĩra hakiri-inĩ? Andũ ndĩrona mũthenya wa ũmũthĩ maragũra njiko akarugĩra sausage barabara-inĩ ũguo na ĩkahĩa na ĩkagũrwo. Njoke njuge gũtirĩ mawĩra tondũ ndathomire thirikari ĩnyandĩke wĩra. Hakiri bataire kũnjĩra ndĩrathoma na ndaingĩra kothi ĩno nĩgetha nyandĩke andũ wĩra, nyanjĩrĩrie factory yakwa, nyanjĩrĩrie maũndũ makwa, nyanjĩrĩrie na njoke njĩre andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ thirikari. Rĩrĩa mũka juice yanyu ya hinya yathira, your mental energy, your physical energy rĩrĩa ĩgathira, ũbutwo wĩra kana ũritae, wathaka ũkanina mĩaka ĩrĩ ũkue tũgũthike. Bishop, it's a guarantee. Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko maitũ. Wĩra ũtarĩ wa ungumania tondũ mawĩra nĩ maingĩ ũrĩa tugire. Nĩguo. Na mawĩra matarĩ ma bora ndũkendie bangi, mawĩra mo nĩ maingĩ. Bora ndũkendie indo iria itagĩrĩire kwendio rĩ. Maũndũ marĩa matagĩrĩire. No ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ ona ithuĩ mwandĩkĩtwo mawĩra, cariai ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Oh, true. Tigaikare tondũ ndĩrenda gũkwĩra generation ĩngĩ ĩroka ũguo rĩ, ĩgũka ĩmweheretie. Ĩgũka ĩmweheretie ona ũngĩregera wabici uge wabici ĩno kaĩ tũtatũraga na thirikari, twatũraga tugaga atĩrĩrĩ, vijana kazi wazee pesa. Athuri acio meha, athuri acio twaugaga ũguo rĩ, whether you like it or not, ona ithuĩ ona ndĩ mũhunjia kũreciria ngũhunjia mĩaka igana iteheretio, ũngĩaroka gũgũgĩũka andũ angĩ hau angĩ mena mayũ maratwarithia crusade na araria ũguo na microphone atekũmũka ndagĩka 30. We wahũmũka, we waria ũguo ndagĩka 30 rĩ, kĩongo kaigua nĩ wanjia kuona round round, wanjia gũthiũrũrũka, ũkwaga kũmũnengera nĩkĩ? Tũroka tweheretio, we weherio harĩa ũgwĩtwara rĩ, ũrahathondeka thaa ici. Bishop, nĩ kũrĩ kĩtũ mũndũ angĩenda gũkuona nĩ wega kũiga ngũkũ no cici ona mũndũ e mwandĩke iga ngũkũ tondũ ngũkũ icio handa gĩtũngũrũ tondũ gĩtũngũrũ kĩu rĩrĩa ũkaga kũroka kĩu nĩkĩo ũgatua ũkarangĩre ciana, kana kĩu nĩkĩo ũgatua ũtware thoko. Ithuĩ tũtũraga na wĩra ũmwe na nĩguo tũragaga. Biblia yugĩte twanjĩrĩrie mabiacara manana. Aya, nĩ tũrĩthiĩ na mbere gĩthomo kĩu. Wĩra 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 wĩra, Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ. Wow. Tũngĩkuona kũ? Mũndũ wothe ũngĩenda mũno nyonekaga gũkũ Kameme. Tondũ mũthenya wa Sunday thaa 3 Kameme TV, na mũthenya wa Saturday Kameme Radio rũcinĩ. Na mũndũ angĩkĩenda gũgĩũka Kiambu nĩ kanitha wa CFF Kiambu Town, kũu nĩkuo nyonekaga mũthenya wa Sunday. Nĩguo. Nĩ wauga mwĩna gĩthomo? Oh, ĩ nĩ twĩkaga rĩrĩ no cici. Nĩ twĩkaga ithomo cia tent county o county o county. Rĩu kũrĩ hingo tũrarĩ Embu county, rĩu twĩ Gĩthũrai 44 kuma mweri 3 nginya mweri 6 wa April. Wa April. Kũu nĩ kwanjĩrĩria rũcinĩ nginya hwainĩ gũthomithia andũ maũndũ maya na kũhoera andũ, kweheria irumi, kweheria maũndũ morogi na ũragũri, kũrathima andũ tondũ mũndũ ndangĩrathima, nĩkĩo tũigagĩrwo mũndũ ũmwe wa gũtũrathima. Rĩu gĩthomo kĩu rĩ nĩ gĩthomo gĩkũrĩa Gĩthũrai kĩa 44 na Ngai nĩ agwĩtũrathima. Nĩguo. Nĩ ngatho mũno makĩria tũgagĩkwĩrithĩria wega na mũthereme mũno. Asante sana. Thank you. Mũreri wa Kameme TV, reke tũkinyie hau no nĩ wakĩigua nĩ wega kwĩrutĩra wĩra na moko maku. Nĩ kũrĩ satisfaction yũkaga na Mwathani nĩ athimaga wĩra wa moko maitũ ona gĩkĩ nini, at least ũgakorwo ũkĩhota gwĩka maũndũ marĩa ũngĩkĩenda gũkorwo ũgĩgĩka. Tũkinyũki thĩinĩ wĩkĩre rĩu rĩngĩ no ngũnengerie mũhotani witũ cekeri harĩa thĩinĩ wa star 317 hash, wĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings na gũcagũra between box number 1 to box number 6 na ũgakorwo ũrĩ mũhotani wa nginya ciringi 500,000 star 317 hash na wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings. Twambe tuikirie tugicokererie ni ikereka ria nyungu yari kiratha nigetha twagererie cia muthenya wa umuthi ndukae guthii haraya twacoke thutha wa kahinda gatakiri kuraihu.